But the victim continued living. John Gĩchira Gĩchini wa ũkũrũ wa mĩaka 51 nĩ arũgamire mbere ya igoti rĩa Barisho rita rĩa kerĩ mbere ya mũcirithania Anthony Mwĩshĩgĩ kũrĩa agũmĩirwo nĩ thitango cia kũhama kĩmwĩrĩ ciana ciake igĩrĩ cia airĩtu cia ũkũrũ wa mĩaka 14 na 16 iria rĩu ciohete nda. But the victim continued living. Gĩchira aikirio ngono kiumia-inĩ kĩhĩtũku na agĩkinyio igoti-inĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia-inĩ gĩkĩ na agĩtĩkĩra thitango ici, na rĩu ũmũthĩ megwetereire mũtongoria wa thitango arehe maratathi ma kuonania mĩaka ya ciana ici cierĩ, riboti ya ndagĩtarĩ ũndũ ũmwe na riboti ya maabithaa a borithi. The accused person in the same home. Mbere ya igoti rĩrĩ, Gĩchira nĩ ahoete mũhera akĩũria igoti na bamĩrĩ yake kũmwerekera akĩgwatia roho mũru nĩguo amũtindĩkĩrĩirie gũtabania gĩko gĩkĩ kĩa magigi. The accused person in the same home. Kũringana na iratathi rĩa thitango rĩrĩa rĩatengemanirio mbere ya igoti mũthĩ wa Jumatatũ, gĩko kĩa mbere gĩatabanirio gatagatĩ ga tarĩki 1 na tarĩki 30 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2019 na mũirĩtu ũcio arĩ na mwana wa mĩeri 7, nake wa kerĩ ahamirwo gatagatĩ ga tarĩki 1 na tarĩki 31 mweri wa kanana mwaka wa 2020 itũũra-inĩ rĩa Kenyakuri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndĩa, na rĩu nĩohete nda ya mĩeri 5. The accused person in the same home. Rĩu Gĩchira egũthiĩ na mbere kũhingĩrwo nginyagia tarĩki 14 mweri-inĩ ũyũ rĩrĩa mũcirithania Anthony Mwĩshĩgĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩruta itua rĩa mũthia. But the victim continued living with the accused person in the same home. So in the month of August 2020, diverse dates. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. The accused person, sorry?